Thutha wa ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi kugerera giikaro kia mbunge cierĩ, atongoria marutite mawoni ngũrani makiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gĩa kũbe Akenya mwĩhoko. We ku accept na ku appreciate cost of living bado ĩrĩ igũrũ ndĩra Kenya harĩa we agende kũrũĩrĩ, na koguo nĩ kuonania atĩ President ũcio nĩ ara ena touch na what is happening on the ground. Akenya nĩ ndũmĩrĩri ya mũnene wa bũrũri tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩna kĩrĩgĩrĩro na nĩ ndũmĩrĩri ĩronia andũ a Kenya ate munene kuri wira araruta. Magikathiriria mieke ya mawira kuri andu ethi, atongoria ya mugite gwaki wa nyumba cia thogora wa thi nirio ikinya ria mbere riria bururi ukinyukitie kuonania ni urabhurana na ukia. He undu umwe ni ndakua na uritu uhoro wa gwethera anake aitu na airitu aitu mawira. Nituwe guku tutire turahota kugenerate mawira ma kuigana. Nituwe niturerwa ati low cost housing ciakwo nitukuhota kuona mawira. No tondu itigukorwo igiakwo mirere ri igwako kwa kahinda ri anake aria twina wa miaka twendi nginya thate ri mekwenda mawira ma kahinda kiraihu. Munene wa bururi ni uga uhoro wa universal health coverage na uhoro wa community health workers aria makoretwo kana aria marikoragwo makirora ugima wa mwiri o mundu miciigana rimwe. Ona gukiri uguo kugacirithio kwa urimi wa kabua na ugai wa kigina kia thirikari kuringana na wingi wa andu ni utugiritio. Kuna cherry fund yumite ni undu wa kabua na asoka ekirondo cio binya na kugati transformation kana maundu rama kana undu wa kabua ukiririkana kandi na mbiru iria roka secretary thini wa senate muthenya wa Tuesday ati ne megukorwo ikirika na ni makoro magetithika ni undu wayo ihwere kwene ati uhuru wa bipartisan matikari ono ukiro uhuru wa shiringi imwe na mundu umwe na kure mwe. One man, one vote, one shilling. Kaunika udo afata muno. Ona gutwekane kuri maundu president atagwetete ndumiriri-ini yake. Amwe ari ama muthikiriirie mugite mari na mwibo kwa thirikari ni kumabingia. No kuri na andu aria metagwo doubting Thomases. Yani matiretikia ati munene wa bururi kuringana na tuthithania no ahote kuruta wira ucio na uriki. No nyende kumera no ihinda. Na ihinda rigithira ritari inene. Maudu Maria William Samoei Ruto arera nera mena rigatho wagacagwa ni megukinyanira na mangithi na mbere guna tuthikiriria na nginya tungigieterera maundu twero nginya tungieterera maundu mekuthi na mbere makiagagira. President abianite ndumiriri eno akiuga makinya maria bururi uroye ibide inirire ni mumakabuthika kugacirithia rucirwa a Kenya. Ndumiriri ya president kirege ikaro giake kia mbere kwariria bunge atongoria matiganite ni maiyukitie ndumiriri eno makiuga ni metikitie ati maria matakinyanirio rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ni mekuthie na mbere na gukinyanirio. Ngeribotera Inoro TV desikaro ine sia bunge county ya Nairobi jetako masi wadia wa Murithi.